Umuthi ni muthenya munene muno kuri aikari a Ruiru constituency, na Ruiru constituency nikuo tukoragwo ona kanitha witu wa JCM ukoragwo itura riri ria Ruiru. Na muthenya wa umuthi tukite kunyitanira hamwe na muingi, aciari, arimu na arutwo a thukuru wa Githunguri JS primary school guku itura ria Ruiru, tondu niguo thukuru ria munene piu na uri ciana nyingi i mabataro muno muthenya wa umuthi, tondu thukuru uri gukinya ciana 3,000 ucio ti thukuru munini, ucio ni thukuru munene muno. Na tukite muthenya wa umuthi kunyitanira na aciari na arimu a thiini wa school fund ya kuhinga thukuru wao, o undu umwe tukigeragia kurehe beautiful smiles kana mothiu makengu iguru ria ciana citu. Na gitumi gia tuthure cukuru uyu, turathurire cukuru uyu tondu ni umwe wa thukuru uria wina kirathi kinene muno gia ciana iria iri mawathe, na nicio ikoragwo na condition wa etagwo autism kana ingi cietagwo cerebral palsy, ciana iria ikoragwo irigiriirie kana igatigirirwo maundu-ini ma gukura ona mwiciririe. Nacio nio matumite muno tuke muthenya wa umuthi, ni tugukorwo tukimatuga, ni turamarugira muthenya wa umuthi, ni turamahe gia kuria, ni turamahe nguo, ni turamahe sanitary towels, ni turamahe hygienic items, nigetha ciana icio ria ciguthie holiday matigakorwo no horo wa guthinika, na riria ringi magatua gucoka cukuru no tugacoka o haha nigetha tukiriririe guteithiriria aciari ao aria amwe itura riri ria Ruiru makoragwo matindikitwo ni uhoro wa gukiara kana gukiaga, na Gikuyu akiugire wagi ndukimenanagirwo. Ini mubango uriku mwinaguo hamwe runyitaniri na Kabagara? Gitumi kia tunyitaniri na Raha Premium ni tondu ni makoragwo na department itagwo social corporate responsibility, kana ruhonge rwao rwa guteithiriria andu aitu kana muingi witu uria ugitindikitwo na ugakorwo wina horoco wa kuhinyiririo ni ukia. Na makiria gitumi gia tunyitanire na Raha Premium kana Kabagara ni gutigirira ati mathukuru-ini maitu ni twacokia utheru. Airitu aitu nacio mena mawathe ati matiragieka ni mahinda maria makoraga ciana cia airitu, na tuo tumwana tugakorerwo ni ati ni tuguthera thabuni, maguta ma kwihaka, nguo cia thiini na maundu maria mangi, oro rimwe na gutigirira ati ciana icio ni twaciikira hinya na kumonia ati no mendekete thiini wa society. Nacio ciana iria itindikitwo ni mawathe ni ukia, muthenya wa umuthi ni tugurire cukuru uyu ni kuri ciana itahotaga nginya kugura uniform, angi makaremwo kugura mabuku, angi ni maremwo kuriha ciringi ria 15 cia kuria ranji o muthenya. Ni tugukorwo tugisupport ciana icio nigetha cikare thiini wa thukuru, itige kuinukaga na imwe itige kuhutaga riria aria angi marona gia kuria. Bishop niguo hena kindu muraheana guku gigwitwo fridge. Ati fridge ni guteithiriria atia aciari kwaga kurehe dawa mahinda makwa mahinda thukuru ni turaheana fridge, ni tugutiga twekira fridge muthenya wa umuthi, na tondu thukuru ni uri ciana ndwaru na ni uri ciana ikoragwo arimu ona taya mari haha mageragia gutigirira ciana icio ni ciathoma, na aciari marehaga ringi dawa thaa 7 ugakora muciari ni aumira wira akamba gutiga uria gwikaga agatengera thukuru nigetha arehe dawa kuri ciana iria ihinganaga, kuri ciana iria ciumagaraga. Riu ni turamahe fridge special ya kuiga dawa icio ati muciari arehe dawa rucini kana dawa yanengerwo mwana agiuka ni iri hotaga gutuika stored ikaigwo wega nginya riria mwana ucio aribatara kunywa dawa cukuru, na riria aria manyua makiinuka, uguo ikumateithiriria gukoragwo ati gutire mwana uratira cukuru kana muciari akamba gutiga wira wake nigetha arehere mwana dawa. Bishop, tuonete thukuru imwe ni irekaga kwamukira ciana iria cina autism na aciari magathĩnĩka ningĩ magathiĩ kũrĩa cirarũa, nĩgetha tũngĩka gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciaheo ota ciana iria. Thukuru uyu wa Githunguri ni umwe wa thukuru iria cimĩkĩte efforts gutigirira ciana iria ciena conditions ta autism na cerebral palsy ni iroka thukuru, tondu thukuru uyu ni uri nginya kindu gitagwo home based care iria mathiaga kurora ciana iria ciathomaga no riu igakinya handu ikaremererwo muno ni tondu uria hihi makihana kimeciria na kimwiri. Na muthenya uria twokire thukuru uyu ni ndaiguire kiha muno kuona ati ni kuri aciari nginya umuthi mohaga ciana ciao na nyororo kuguru, magacoka ciana icio ikohererio muti-ini ati mwana ucio ndagoke ndakoneke ndakarere family yao giconoko. Ni kwenda kumera o mwana wothe either ari na wathe kana ndari ena equal share ya kihoto ta mwana uria ungi,
na thukuru uyu ni urutite wira munene muno gutigirira ati ciana icio ni iroka thukuru. Koguo ni ingera guthaitha aciari, we wina mwana wina mawathe, mwana ucio ni ari kihoto giake kiria kiri nginya gatiba-ini ya bururi uyu. Reke twitikirie ciana icio irutwo ta macukuru ta maya metigirite gucio, na ithue ta makanitha kana iganda na ikundi iria ciina uhoti wa guka kumaroraga na guteithagiriria arimu aya tugokaga. No ciana itikohwo mucii ringi, na mwana ucio tigiconoko ni hari gitumi kiria giatumire Ngai amurehe thiini wa muhuro wa riua. Mwana ucio ena condition tewe nayo. Bishop, tuongeleshe kwa Kiswahili. Mwana kiuria. Haya, tualie na Kiswahili Bishop. Eleze kwa nini tuko hapa siku ya leo na tunashirikiana na kina nani na kivipi? Siku ya leo ni siku kwetu constituency ya Ruiru, na zaidi eneo hili ambalo mimi nahubiri. Mimi naitwa Bishop Ben wa kanisa la JCM, na JCM headquarters zetu ziko hapa Ruiru, na katika kanisa letu tuko na department hii ya social corporate responsibility ambayo huwa tunafadhiliwa na kampuni ya Joy Millers ambao ni manufacturers wa Kavagara ama Raha Premium. Na pia katika kampuni hiyo ninaongoza hiyo department ya CSR, na siku ya leo tumekuja hapa Githunguri JS Ranching Primary School kwa sababu hapa ni shule moja kati ya zile ambazo ni kubwa eneo hili letu la Ruiru. Hii shule ina zaidi ya watoto 1,000 na zaidi ya hayo wana darasa la special children. Hawa ni watoto ambao kwa sasa wamezaliwa na ulemavu, conditions kama autism na cerebral palsy, na hiyo ndio sababu ambayo ilifanya tuje hapa na tukavutiwa na hii shule, na ndio maana tumekuja kwa ufadhili wa Raha Premium. Tutashinda hapa na watoto hao kwa sababu pia ni siku yao ya kufunga shule. Watakula hapa shuleni, tumewapikia chakula, watakuwa na michezo hapa, na pia tutakuwa na nafasi hiyo ya kuleta smiles, kuleta tabasamu kwa watoto ambao wanaishi na huo ulemavu. Na hii ni kwa sababu tungependa kuongelesha na pia kusihi wazazi ambao wana watoto wenye ulemavu na wana uwezo wa kuletwa hapa shuleni. Acha kufungia mtoto nyumbani. Wengine wanafunga mtoto hata na nyororo kwa mguu ili asionekane, atie familia katika aibu. Hao watoto wana haki kama wale watoto wengine, na shule kama hii kwa sababu imekubali kuchukua huo mzigo wa community na kuchukua watoto hao, wanawafunza, wanawalea, wanawapikia, wanawavalisha. Tafadhali wazazi, tusifiche watoto, kwa sababu watoto ni sehemu ya baraka ambayo Mungu ametupa despite kuwa na ile challenge ambayo mtoto wako nayo. Pia katika hii shule tuna watoto ambao wameletwa hapa na wana conditions za mwili ambazo wanatumia dawa kila siku, na wakati mwingine wazazi wanatatizika kuacha kazi kuleta dawa hapa, na kwa hivyo tumeleta facility ambayo hawa watoto watakuwa wanahifadhiwa dawa zao. Kama ni wakati umefika wa kunywa dawa, anakunywa dawa, na akienda nyumbani pia anakunywa dawa, ili wazazi wasalie kazini waweze kutafutia watoto riziki, nao walimu waweze kutunza wao watoto wetu ambao wako na condition. Na hiyo ndio sababu kubwa ambayo imefanya tuje hapa, kwa sababu ya hii shule kuwa na roho ya utu na huruma ambayo sisi kama kanisa huhubiri. Asante sana. Tunaweza ongelesha na mwalimu. Ya rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Teresa Wanjikũ. Niĩ principal wa thukuru ĩno ya Githunguri Ranching. Na thukuru ĩno ĩna ciana ciothe, thaa ici twĩna ciana 2,700, turorete 3,000, na nĩ tũrĩ na kĩrathi gĩa special unit. Ciana icio tukoragwo nacio in class nĩ ciana 20, na nĩ tukoragwo na angĩ almost 20 makoragwo marĩ integrated, tondũ ciana cikoragwo na different problems. Koguo thukuru ĩno nĩ thukuru nene, na ciana icio nĩ tũhotete, nĩ ciena arimũ 3 tũhetwo nĩ thirikari aya mathiĩte magathomithio nĩguo mahote gũtĩkia, tondũ to mwarimũ wothe ũhotaga kũrora mwana ũcio wa special education, mwana ũrĩa wĩna mawathe ma mũthemba fulani. Koguo mwarimũ athiaga agatrainwo, akamenya ũrĩa arĩdilaga na mwana wa mũthemba ũyũ na mũthemba ũyũ ũngĩ. Koguo twĩna arimũ 3, na mwalimu nĩ ahotaga kũhandle all the teachers, all the learners. Koguo thukuru ũmũthĩ nĩ tũrakena nĩ tondũ wa gũkorwo twĩna bishop.
ithuĩ nĩ tũraigua twĩtĩte mũno tondũ thĩinĩ wa thukuru cia Rũirũ, thukuru 10 more than nĩ nginyu 14 cia public school nĩ maronire wega moke Gĩthũngũri, na ngona hau niho hagĩrĩire, me harĩa hagĩrĩire tondũ thĩinĩ wa ciana icio citũ ciana 2,700 kũrĩ ciana kinya aciari ao matahotaga gũcihe irio, kũrĩ ciana aciari ao matahotaga gũcigũrĩra kinya uniform, kũrĩ ciana aciari ao matahotaga ku meet the basic needs. Warora mwana ũcio ona kana we wĩ mwarimũ nĩ ũrakazana mũno athome, ũkamũkora mwana ũcio nguo yake ihũrĩte iraka, ũkamũkora mwana ũcio ndarĩ kĩratũ tondũ ona manathiĩ magacamania na well-wishers na barabara magĩthiĩ, ũkona well-wisher anyita mwana ũcio guoko akakanjĩra mwarimũ mwana ũyũ ndĩrenda kũmũgũrĩra kĩratũ. Ũguo ndĩrenda kuga Bishop na group yake they are in the right place, na nĩ tũrakena nĩ tondũ wao gũkorwo me gũkũ. Mwarimũ, ciana 20 ciana autism nĩ namba nene, hihi nĩ gĩtũmĩte nĩ aĩrie no kana kama mumĩte mũno? Ngiuga autism ndirauga makoragwo na autism wothe. Our special unit ikoragwo na ciana mĩthemba kadhaa. Hena ciana cia autism, nĩ harĩ ciana cikoragwo na mental disability, those are two different things. Tondũ na mostly thukuru ĩno ĩhandaraga mental disability, mwana ũrĩa ũtakũrĩte kũringana na ũrĩa ciana iria ingĩ ikoragwo ihuana. Na tũtirutĩte ciana ici na nja tondũ ciana ici cirehagwo rũcinĩ ikagĩrwo nĩ aciari o thaa 7 na tumuonaga magoka gũkũ makamakua magũrũ, koguo gũtirĩ hingo hagĩkorwo hena mwana wa kuma nja wa cukuru, makoragwo from within. Na to acio 20 kũrĩ angĩ makoragwo mĩciĩ tondũ thĩinĩ wa thukuru ta ĩno rĩ, at least tukioya mwana nĩ atwaragwo assessment, twina assessment center ya Rũirũ harĩa mwana ũcio achunguzagwo akaroka na harĩ no ahote kwĩjimundu thĩinĩ wa ciana iria ingĩ. Tarĩu nĩguo mahote gũikara thukuru ĩno nĩ magũkorwo makĩhota toilet training. Koguo mũciari angĩũka gũkũ mwana wake akorwo ndarahota gwĩtwara bata, nĩ ikoragwo ĩrĩ a bit difficult. Mũciari rĩu akarigwo arĩũkaga agacenjia mwana diaper, akamũhanyũkia thukuru, akaoka. Rĩu koguo kwĩ ciana tũkoragwo tũkĩdeal nao me mũciĩ, mũciari kũu, koguo tondũ nĩwe ũrahota gũikara nake. Koguo ciana icio citiumĩte nja wa Rũirũ, citiumĩte nja wa itũra rĩrĩ tondũ in other schools kwĩna ciana ingĩ, kwĩna thukuru ingĩ. Mwarimũ kĩa mũico kuma kũrĩ niĩ, hihi ritana rĩaku kũrĩ aciari igũrũ rĩgiĩ kũiyũkia na kwenda ciana ici nĩ? Aciari tuonaria nao na tũkamera mwana disability is not inability. Ciana ici nĩ ciũĩ nĩ marutaga mawĩra mangĩ ona to gũkorwo atĩ matiraigua gĩthomo, tondũ ũngĩthita rĩu kũrĩa kwao center ũgũkora matumĩte beads, ũgũkora matumĩte indo cia goro, nĩ mahotaga kinya kũruta mawĩra, kinya gũtũthondeka njuĩrĩ, nĩ mahotaga gũthondeka kinya ndwara, nĩ mahotaga gũthondeka kinya massage icio ciothe nĩ marutaga nĩ tondũ wa ũrĩa arimũ. Niĩ ingĩũria mũciari atige kũiga mwana mũciĩ tondũ thirikari nĩ yaheanire arimũ rĩ na nĩ marakĩrĩhwo mũcara rĩ, aciari nao matitũrehere ciana tondũ ona kana makinya 50 ona kana makinya 100, the more the children are in school nĩguo thirikari nayo ĩroraga ĩgatũrehera arimũ. Koguo niĩ ingĩũria aciari matige kwaiga mwana na matige kuona mwana ũcio tarĩ mũrigo harĩo. Mwana nĩ wa thirikari na nĩ wa aciari arĩa angĩ na nĩ witũ, mamarute kũrĩa marĩ mamatũrehere gũkũ.